Marina matuko na ciuria nyingi ciĩgiĩ ikuũ iria ikoretwo igĩtabanio na njĩra ya ũnyamũ kũrĩ arunao. Atwarithia a nduthi nĩ mekinyirie wabici-inĩ ya mũnini wa County Commissioner Francis Kimeu na gwetha kĩhoto kĩa Duncan Kimani ũrĩa ũragirwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ itĩna inini kuma ceceni ya borithi ya Gatong'ora. Nduthi nĩ ikoretwo ikĩnyita itemi inene na gũteithĩrĩria mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkui, ĩndĩ kũringana na atwarithia aya, ũtwarithia wa nduthi rĩu ũtuĩkĩte mũtego wa gĩkuũ. Tukajileta mpaka hapa tukaona hatuwezi vumilia tena, tukuje ndio tujue ni hatua gani hizo zinashukuliwa zenye itazuia hii mambo kufanyika tena. Kũringana na arĩa mararutithanagia wĩra na Kimani, oragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ maita matatũ ngingo-inĩ, gũkũ magĩkwo atabania a gĩko gĩkĩ mararĩ na itanya rĩa kũmũtunyũkithia nduthi yake. Koreno ĩrĩa ya nduthi cia boxer muno thaa icio na andũ nĩ maretigĩra kũgũra boxer, tondũ wagũra boxer no ũhingagire wĩra tena, tondũ ona wathiĩ ũtukũ icio nĩ cia iraiyũ. Andũ arĩa othe njũĩ maiyĩtwo nduthi haha maiyĩtwo nduthi cia boxer na matigaga mora. Kuongerereka gwa ciĩko ici cia ũnyamũ nĩ gũcũngĩrĩirie atwarithia aya kwaga gũthiaga na mbere na mawĩra mao mathaa-inĩ ma ũtukũ, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo nĩyo kahũa kao gakoragwo keruhĩte. Ikifika masaa huku mnaikiwa na wasiwasi, unaona? Na hakuna jambo inafanywa. Hakuna, kwa sababu tunaripoti mtu kama huyu aliuawa, si ndio? Ni kijana mdogo sana. Uchipukizi, sawa? Anauawa, anakuja polisi wanakuja wanamchukua, lakini hakuna hatua inachukuliwa. Mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ o mũtwarithia wa nduthi mwena ũyũ nĩ akorirwo oragĩtwo, ngothi yake kũrutwo na gũcoka kũiywo nduthi, naguo wa gatano mũtwarithia ũngĩ aroragwo na njĩra ya kũrengwo ngingo. Nĩ ihinda inene mũno tondũ ũngĩ tũroragĩirwo harĩa mwanake na akĩrutwo nginya ngothi. Ayoka akĩhũrwo mbica tukĩrwo atĩrĩ nĩ tũkwĩrwo ũrĩa ũkuma mwanake ũcio athi kũrĩa maũndũ macio nĩ mathirire. Rĩu no ũyũ twake twakira nĩ gũthiĩ kwa maũndũ macio meke atĩa mathire. Twĩkanyita mũici ũyũ na moko maitũ tukamuta nginya moko-inĩ mau mathiga tukĩenda kũmamenya. Tũmute mũici ũcio tũmũrage tũmetagĩre mwĩrĩ. Igeria rĩa mũnini wa County Commissioner kũhoreria atwarithia aya rĩtinakinyanĩra, na ũguo mekinya ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru na gũcoka kũhurunjwo, ona gũtuĩka mũnini wa County Commissioner ugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũikia ngono atabania a njũragano ici. Mnauliza ile mambo imefika wapi? Mtapewa progress. Kama ni information confidential ambayo saa zingine huwezi pewa, mtaambiwa iko at a higher rate. Njũragano ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Ibrahim Murgor kũragwo na njĩra ya kĩriga. Atwarithia a nduthi rĩu magĩtigwo na mwĩhoko wa atĩ thirikari nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.